Tabarĩra ya mabirioni ma mbeca ya ndemu ya Itare yarĩ ikorwo ĩrĩ ya gĩkeno kũrĩ aingĩ, ĩndĩ yacokire kũgarũrũka na kũmatigira maithori maingĩ harĩa marutirwo mĩgũnda-inĩ yao mĩaka 9 thutha ũcio magĩtigwo marĩ ahoi a toro. Tuohete thabarĩ ya makĩria ma kilomita 50 kuma Moro twerekeire mwena wa Itare mũhaka-inĩ wa Kureso ya rũgongo na ya mũhuro gwĩtĩ kambu ya aikari a Ndoinet Itare arĩa matũire heho-inĩ kwa makĩria ma mĩaka 9. Kũringana na aikari aya mathamirio mĩgũnda-inĩ yao nĩguo kũhe mweke waki wa ndemu ya Itare mwaka-inĩ wa 2017, ĩndĩ matigana kũheo wĩikaro nĩ thirikari. Mimi jambo moja naomba rais ya nchi yetu atupe makao. Kitu ya maana ni makao kwa kila mmoja, ndio tupate kupumua na kucheka kama wale wengine. Tumeathirika, hatutaki kuongea kitu inauzika kama ukabila. Kweli amewapa wengine, hata na hawa walihitaji makao waishi. Na wakati walikuwa wanakuja kuanza, walituambia ya kwamba tutakuwa na makao, tutapewa makao wakati wanaanza. Lakini vile walifanya ni kinyume, kwa sababu vile tukakuja kuchenga kivyetu na tukingojea serikali ya kwamba watuambie tutaenda wapi, lakini hatujaenda mpaka wa leo. Na tukakaa siku wakati walikuwa naanza kwa hii Itare, ulikuwa na rusha kabisa naenda juu. Siku hiyo tunaanza kwa ama kwaenda kandu kidogo isi ili mawe alafu arusha sisi. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa makĩria ma andũ 1,000 Simon Kiprono Cheruyot augĩte matanyĩte tabarĩra ĩyo ĩgatuĩka ũguni kũrĩ o, ĩndĩ yacokire kũgarũrũka na gũtuĩka ya kĩrĩro thutha wao kweherio mĩgũnda-inĩ ya maithe mao na kuma hĩndĩ ĩyo magĩtuĩka ahoi a toro. Wakati tuliathirika mwaka wa 2012, watu wa Rift Valley Service Board walikuja hapa wakakuja kukapia kila nyumba, na kabla ya hii miradi ianzishwe alituahidi ya kwamba sisi tutapewa makao. Lakini baada ya muda mfupi hizo maneno ikakeuka, wakatuma watu wa excavators, wakakuja bulldozers, wakakuja kubomoa manyumba bila notice. Maugĩte makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte ĩrĩa yumanaga na heho hamwe na gĩko, ũndũ ũmwe na wagi wa tabarĩra cia bata kuma kũrĩ thirikari nene. Mimi ni mzazi, tumeathirika sana hapa. Wamama, ugonjwa ile iko hapa, sikwambii, sijui nianzie wapi nimalizie wapi. Kukohoa, kutapika damu, hakuna chakula, hakuna mavazi, hakuna usaidizi yote. Morotete thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ amatiganĩirie, makĩhĩta kwaga gwĩtĩkĩria tabarĩra ĩyo gũthiĩ na mbere wona makorwo matetheirwo wĩikaro nĩ thirikari. President wetu Arap Ruto, la kwenyon, tutafurahia aje? Hii tunda uko naye, hii uongozi uko naye, tutajipiga kifua, tutachangamka aje tukisema kweli tuko na kiongozi yetu na ametufanyia hivi na hivi, hata kama ameona jirani ini mzuri. Hatutaki hii bwawa la Itare hii miradi ianzishwe kabla sisi hatujapewa makao. Tabarĩra ĩno ya waki wa ndemu ya Itare yahetwo ciringi bilioni 38, ĩndĩ ndĩigana gũkinyanĩrio nginyagia ũmũthĩ. Ti mwaka ũmwe kana mĩaka 2 nĩ makĩria ma mĩaka 10 bamĩrĩ makĩria ma 1,000 iria cikaraga hema-inĩ ici ikoretwo ikĩrĩrĩra thirikari ihoya rĩao arĩ o rĩmwe tu makorwo magĩetherwo wĩikaro mwega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Itare, Kureso ya rũgongo kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.